O rũcinĩ gwathererũka nyina wa Karathi oyaga kĩhato agatheria nyũmba yake na nja mbere ya athiĩte wĩra ũngĩ. Ũyũ no ũmwe wa mawĩra marĩa aciari atumia marutaga hamwe na mangĩ maingĩ ma gũtigĩrĩra mĩciĩ yao nĩ yagacĩra. Na nĩkĩo mũthenya wa gũkũngũĩra maitũ ũrĩho kũririkana ciĩko cia aciari aitũ atumia o hamwe na wĩrutĩri wao. Kũrĩ aingĩ gũtirĩ wa bata ta nyina. Mama. Mama. Ciana ciao nĩcio cia bata mũno noguo marutaga mawĩra matiganĩte gũtigĩrĩra citinararĩra kana ciathirĩrwo nĩ nguo. Gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia kuma mwena wa Maĩ Mahiũ manyitanire na makĩambĩrĩria gũtuma indo itiganĩte, bata wao mũnene arĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩciona kĩrĩa irabatara igĩkũra. Mbeca icio nĩ icokaga igatũteithia tondũ nĩcio citũrũgamagĩrĩra mĩciĩ itũ, tukona gĩa kũhe ciana citũ. Gũkorwo atĩ nĩo itugĩ cia mĩciĩ yao, mekaga ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra mĩciĩ yao nĩ yarũgama. Kũringana nao nĩ wĩra mũritũ, ĩndĩ irĩhi rĩa thutha-inĩ nĩrĩo rĩrĩ cama ona makĩria. Mũciĩ wothe wĩna mũtumia nĩ mũciĩ ũkoragwo ũrũgamĩte tondũ nĩwe ũkoragwo akĩrũmbũiya maũndũ mothe ma mũciĩ. Mũtumia nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wake na so far angĩaga kũrũgama wega thĩinĩ wa mũciĩ wake no ũgwe. Na rĩmwe ona wĩra nĩ ũritũhagĩra mũtumia makĩria angĩkorwo arĩ na mwana wĩna wathe tondũ ona arĩ mĩhang'o-inĩ yake kũraya na mũciĩ meciria hĩndĩ ciothe makoragwo o magĩciria mwana ũcio. Nĩ ngoragwo na ihinda iritũ tondũ nona rĩu rĩngĩ we baba wao nĩ ethiĩrĩire we ndarĩ ndarĩ hakuhĩ, koguo rĩu niĩ nĩ niĩ ngorwo ndĩ wĩra-inĩ no meciria nginya me mũciĩ. Jane Gathoni areretwo arĩ na wathe wa kũgũrũ na tiga nĩ wendo ũrĩa onirio nĩ nyina arĩ o mũnini, ndagwĩciria mũtũrĩre wake nĩ ũngĩhana ũrĩa ũhana rĩu. Mami nĩ ameraga inyuĩ no mũhote gũthiĩ kĩbarũa kĩngĩ, no Jane tondũ nĩ arathua ndangĩhota gũthiĩ kwĩmathĩra. Andũ aingĩ makĩmũthaĩrĩra tondũ wa wathe wake, nyina amuonaga o ta ciana iria ingĩ gwoka nĩ kũrũnga mĩtugo. Mami anjĩraga kũgũrũ gũkũ gwaku kũrathuũka tikuo gũgũtũma ũkarerwo nĩ thĩ, koguo mami anipanishaga o ta ciana iria ingĩ nĩgetha ngakorwo ndĩ mũndũ mũrũngaru. Gũtugwo na mahũa na indo ingĩ cia kũmonia wendo nĩ ũndũ ũmakenagia mũno, no gĩkeno kĩao kĩnene nĩ kuona ciana ciao ikĩgacĩra mũtũrĩre-inĩ na ikahota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte. Okire akĩnjĩra mũthenya ũmwe, ma'am, niĩ nĩ ndĩrenda kũiga wĩra wakwa na niĩ rĩ haha ndĩna mbeca, niĩ ndonire mwana ũcio yani anjĩkĩra gĩkeno kĩingĩ kĩa ngoro. Ruthu Nyamwathi nĩ ũmwe wa aingĩ arĩa matarĩ na mũnyaka wa kũrerwo nĩ nyina mũmũciari. No ũmũthĩ we arakũngũĩra cũwe ũrĩa waiyũkirie ithenya rĩu nyina ahurũka. Cũcũ witũ akĩndera, anderire kuma ndĩ mũnini. My mama apacire ndĩ mũnini mũno. Nĩ anderire na rwendo rũnene mũno. Nĩ anderire ta ndĩ ũmwe wa mwana wake. Gwĩtungumania kwa manyina maitũ, wendo mũnene ũrĩa makoragwo naguo harĩ ciana ciao nĩ ũndũ ũhehenjaga aingĩ ngoro. Tiga nĩwe wanderire na akĩndera mĩeri ĩyo kenda, ndingĩigua thoni ngĩmwĩra nĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mamu wanyu nĩ wa bata mũno tondũ ndarĩ agũte, kana wĩna baba wanyu kana ndũrĩ ndarĩ agũte na ndarĩ hĩndĩ arĩ agũtirika. Ona tũgĩkũngũagĩra manyina maitũ o marĩ na kĩeha, ũrĩa mũciari wa mũtumia aronekana kũremererwo nĩ ũreri makĩria mĩtugo-inĩ ya ciana ciao. Ona mũgeni aingĩra mwana nĩ kuma aimaga na nja, kũmũrora tu akaima na nja. No thaa ici mwana nĩ aikaraga hau ona mũkĩaria na mũndũ ndakoragwo na fear, ndakoragwo agĩtigĩra ndarĩ ũndũ atangiuga. Atumia hau kabere tio me thikũ ici. Thikũ ici ona mũndũ aragĩtiga mwana kwene. Nyina wa mũndũ arutaga wĩra mũnene mũndũ agĩkaigana agetungumania akĩmathĩra ciana ciake o nginya igakinya. Na nĩkĩo thĩ handũ yarũma andũ maroiga kũngũ maitũ na hunyũ wake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.